Ũrĩmi wa makorobia ũkoretwo wĩkĩrĩirwo icigo-inĩ ngũrani makĩria gatagatĩ-inĩ ga bũrũri ta Murang'a, Kĩrĩnyaga na Embu. Na nĩ ũndũ wa kwagĩrĩra gwa thoko ya makorobia, arĩmi aingĩ rĩu nĩ mahotete kwĩrũgamia kĩmũhuko. Tũtiaiguire ũhoro ũngĩ mathiĩte kwarĩrĩria kũrĩa, no ũhoro ũrĩa twaiguire na ũgĩtũkenia mũno nĩ ũhoro wa gũkorwo athiĩte gwetha thoko ya makorobia. Rĩu hamwe na ũguo nĩ tũretĩkia na tũkamenya makorobia marĩa tũkũhanda gũtirĩ hĩndĩ marĩtuĩka ma gũte, ona gũtirĩ hĩndĩ marĩtuĩka atĩ matirĩ na ũteithio. Makinya ma thirikari gwetha thoko ya makorobia nja ya bũrũri magĩkenererwo mũno nĩ arĩmi. Na nĩ tũrĩgĩaga na ihinda ona rĩa gũkenerera, ona gũkenerera nĩ ũndũ wa mbeca iria tũrĩcioyaga thĩinĩ wa makorobia. Ningĩ ũrĩmi ũyũ nĩ ũgucĩrĩirie arutwo kuma bũrũri wa Ũganda ũnyitanĩire na aruna ao kuma gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa macerete ũmwe wa mĩgũnda Murang'a gũbundithio makĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi ũtakũhũthĩra ndawa na bataraitha kana ũrĩmi wa kĩmerera. Then I came to Kenya for an exchange program and I'm doing organic and I'm passionate about it because in organic agriculture we mind about health, one of its principles, we mind about care, we mind about ecology. Ndathoma atĩrĩrĩ, ũkũria wa irio itarĩ na ndawa nĩ irehaga an advantage to our bodies because there is no chemicals that are used there. Mũtaaramu wa thoko cia kĩmabũrũri wa ũrĩmi wa mahũa na matunda akiuga thoko cia kĩmabũrũri ihinda rĩrĩ nĩ ihĩmbĩirie maciaro marĩa marakũrio na njĩra ya kĩmerera. Organic nĩyo ĩleadĩte expertise the prices is concerned. Ũhoro wa mbia nĩyo organic ĩ mbere, kwĩna Global Gulf Conventional. Icio ikĩrĩ organic, ũkĩwa wĩ mũrĩmi wa organic purely, matunda maku makoragwo makĩkorwo bei njega mũno biũ. Kũngĩtuĩka atĩ thoko ya ũrĩmi ũyũ no yararamio makĩria, arĩmi a makorobia matingĩcoka kwĩrira. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Julius Karĩithi wa Mũnene.